Thikũ 37 mbere ya mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũrikĩte ithandũkũ-inĩ rĩa gũcagũra gavana wa kaunti ĩno rita rĩa gatatũ, ahũranĩri matiganĩte a gĩturwa gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nĩ manyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kũmatha kura 370,000 cia kaunti ĩno. Ahũranĩri anana nĩo merĩga kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, rĩu makĩgenera mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno kwendia cioneki ciao na kuha mũingĩ wa Kirinyaga kũmahe mweke wa ũtongoria. Gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ aracarania na itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wa kaunti ĩno arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, rĩu agĩcera mwena wa Mwea kũrĩa erĩire mũingĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na tũrahoya andũ a Kirinyaga matuongerere mĩaka ĩngĩ 5 tũrute Kirinyaga rĩu harĩ ĩrĩ tũmĩtware ĩhuane Singapore. Nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ mũkae kuona Kirinyaga ũrĩa kũhuana? Ihinda-inĩ rĩu nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ ageneire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia akĩranĩra kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, agĩtetera na wĩra ũrĩa arutĩte ta mũrũgamĩrĩri wa atumia. Tuko na akili ya kuchagua wale ambao watatusaidia, si ndio? Na niyo asbathi bakiwanga smailo ni korongeti ndenda komera atiriri. Wana Kirinyaga tumenuna siku mingi. Totora kareta methenya mere yatiriri. Smailo roka kuthondeka barabara. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtabania kambĩini cia iturwa itiganĩte marĩ hamwe, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Charles Kĩbirũ na mũnini wake Peter Ndambĩri makĩgenera matũra matiganĩte ma kaunti ĩno. Wona mwatuthura na Ndambĩri thagana ĩno ĩgũcoka ĩtuĩke the industrial center na mũnyaka ũrĩa tũkoragwo naguo twĩ gatagatĩ ka kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya. Ithuĩ nĩ twendete atumia no tũramoria na gĩtĩo metĩkĩre 2022 gavana wa Kirinyaga akorwo nĩ Kĩbirũ na Ndambĩri. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa na Kenya Mũrĩithi wa Kagai atinda mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ agĩcemania na ikundi cia atumia gwetha ũnyiti mbaru. Kagai nĩokĩrĩire gavana Waigũrũ, Peter Ndambĩri, Seneta Kĩbirũ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ arĩa augĩte makoretwo thirikari-inĩ ĩndĩ marathiĩ makĩheanaga ciĩranĩro cia ũrĩa mageka. Gavana ũrĩa sawa agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na seneta wega na arute wĩra na women rep wega na marute wĩra na county assembly. Na tondũ nĩ maremwo nĩ kũria ciũria icio andũ aitũ noguo mahinyĩrĩirio nĩ metĩkĩria andũ angĩ erũ. Mbara no ĩthiĩte na mbere gatagatĩ ga kĩama kĩa na Kenya na Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, aya othe makiuga gũtirĩ mũndũ kũherera ũrĩa ũngĩ. Kuna watu wengine wanasema tuwaachie na badala ya kutuomba ama kuomba kura kwenu wanaenda wakisema Ndambĩri na Kĩbirũ wamewaachia washinde kabisa. Ithuĩ tũtiragwagwa, ithuĩ tũtiaga mbeca cia andũ no kanyamũ twĩnako andũ nĩ matigamwĩte. Ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Azimio la Umoja, atongoria aya nĩ mahũrĩire ndebe Raila Odinga na Martha Karua makiuga bũrũri ũgakorwo ũrĩ na ũthii wa na mbere moko-inĩ ma aya erĩ. Tafadhalini tuamke hiyo tarehe 9 mchague baba na mama. Martha ni mtetezi wa haki za binadamu ndio kaunti yake, na hii kaunti itaonyeshana ya kwamba Martha na Mũrĩithi Kagai walikuwa na mpango. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.